Ino niyo wabici iria iraikaraguo ni mwanjiriria na murugamiriri munene wa cukuru wa NIBS Ruiru. Giti giki gigitigwo Kiberi no arugamiriri aho geitiganite cukuru-ini wa NIBS marauga Liz Wanyoike ni muthomi uronete kabere amu arahandite ituge nungaru cia gutwarithia cukuru na mbere ariho kana atariho. Ngai ni aramuhotithitie kuona rucio tondu athondekete very clear structure ati ona atariho wira uria wagirwo guthie wa guthomithia ciana guciirora guciementa no guthie na mbere including family ya Liz Wanyoike me guku na ithu turutagira nao ni moyo wira ni marutite wira mwega na we can only hope legacy ya Madam Liz Wanyoike ni gutwarithio na mbere. Arutwo mari iharo-ini makiria irio cia muthenya aria angi makiuma irathi-ini thutha wa kurikia mathomo marahitukira haha ibuku-ini riri kwandika ndumiriri cia macakaya na cia kuririkana muturire wa Liz Wanyoike. Ndarikana muthenya umwe ni anjirire thie ndimone ofici-ini gwake na ngithie ni akoretwo akinyumiriria ona kundara ona kuikara ta muiritu na ta mutumia mwega na maundu maria mothe maingi arakinjiraga ngutura ndimumenyete ta mutumia ngatha mutumia uria ukoragwo ibuku-ini ria thimo 31 mutumia uria wi goro muno. Amwe maramwita mami aria angi guoko gwatha kuria kwa maheire mbeca cia kuhota guthoma angi nao makamwita mutarani ni kumateithia kwimenya na kumarunga haria marogoma. After mwaka wa tamu ri ndacokire ngigia thina wa school fees ni ndenda gukiria gutiga cukuru ungiuga atiriri tondu ningona talent ri ndio njajire guthondeka graphics cia cukuru ngihota riu guthondeka design iria thaka yake yari ya Madaraka Day ya Liz Wanyoike na ngimutumira na akinjira atiriri nigukurihira tamu ino ri nitho hote kiria uthi na mbere na mathomo ngendaru na mwirire thina wakwa. Arari mutongu muno no ndangiraigire ati ndiguguthikiria ati tondu we nduri wa kirathi giakwa ni araingiranaga na arutwo akaingirana na aciari akarihira ciana iria itarari na uhoti wa kurikia kuriha fithi. Ungirathire hariwe umwire nduri na school fees kana ndukuhota kuriha school fees yothe semester eno ni aguguthikiriria na akuhe time ginya kana arie na aciari akuhe time ginya next semester. Ndaririkana kwi hindi rimwe ndaigua maica mutwarirani urituhire ndathire ngiari nake na ngigwa maundu ni mahutha aigua rege muciari ndai na mbia cia kuriha school fees nyorathi okaria nake na maundu magatuika sawa koguo hari ni na heta skuru ndiraigua ri ihura inene muno no tondu Ngai eka kwenda gwake nguga mami to Liz arohuroka uhoro. Liz araririkanwo ta mutumia mukeni na mwenyihia uratukanaga na arutwo na aruti a wira ataguthutukania. Matakuriganirwo ni uria arari na kiheo gia kurekanira. Wa mbere ni arendete gukena na ndarendaga stress na ni arari na ngoro nene muno ya kuhanira. Liz gutiri mundu atangiroheire na ni aranjiraga murimu uria munene mundu angirwara ni wakwaga kuhanira. Liz niwe okaga gutwira ni wona uyu mwana uyu areritwo ni akinya mwisho no riu hena rugano rwega ni ahota guthie na mbere ni atuika engineer ni atuika ki arathimitwo na kuhota kuona maundu mangi tutahotaga kuona ni in youth. Ndarikana moment ira ndari nayo njega nake ni iria ndamuririe kiuria gia Githweri ni kipi kikusikitishacho agithekererwo muno ni andu ni ciana icio ingi akani arutwo acio angi no ni acokira akinjita tugithie nake ofici thiini na akihe kiheo ni undu wa kumu challenge na kumukenia muno. Ni ndonire ahatengerete njaga ya ofici wakwa na kienda kumenya niki tuge onete mwana agwite mwena uria ungi na athiaga na agithie na akimuteithiriria kunyitanira nigetha amatware ngari-ini. Ni arendete ciana muno kuma empower kumahe hinya kumahe rucio rwao rukorwo rwega. Muciĩ-inĩ gwake mwena wa Garden Estate, family na arata
mambite hema nĩ ũndũ wa mahoya na macakaya. Mwarĩ wa nyina na Liz agĩtwĩra atĩ we na arĩa angĩ maciaranĩirwo nao maroe Liz ta mũciari wao amu nĩwe woire ithenya rĩa mami wao ahurũka. Arĩa ndathire high school nĩerire my parents atĩ nĩekwenda rĩu gũtuĩka nĩwe responsible for myself and even my younger brother. Ngĩhana tarĩ ta ndamuvini gwake. Mabataro makwa mothe na maundu makwa mothe agĩtake over. Nĩndakũigua ngĩtenia my parents ona hanini nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa arĩ naguo wakwa tondũ anderete hana ta mwana wake. Rĩu gũgĩciria ũguo rĩu ndĩreciria kana ndĩramoni my mom kana ndĩramoni my sister. Nĩ maũndũ maritũ mũno harĩ niĩ. O kũrutia thukuru kũrĩa ararĩ mũrũgamĩrĩri mũnene o nginyagia gũkũ mũciĩ kũrĩa tũcemanĩtie na bamĩrĩ na arata. Marauga makũririkana Liz Wanyoike ta gĩtugĩ na mũtumia ngatha ũrĩa muoroto wake ũrarĩ gũkorwo akĩgarũra mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.